Muthenya wa Juma kiumia githiru makirima ajumbe kiama kia Jubilee magomanire Kasarani gwikira uira mbĩtĩka ya ũteti kĩambatirio ikiro. Kandi ya kiama kia Jubilee nĩ ruo rũri rwerũ rwa kuonania atĩ mũndũ nĩ mũmemba na nĩyo ĩrĩhũthagĩrwo mĩhang'o-inĩ yothe ya kiama makĩria ithurano cia wamũrani iria ikoretwo ikĩima andũ aingĩ toro. Mũndũ wothe ũrarĩ na wasiwasi atĩ gĩthurano kia Jubilee no kĩiwo rĩu guoyo ũcio toka kwĩni no mũthĩ tondu ithuĩ ayuthi a thikũ ici twendaga maũndũ digital tutiendaga gũtinda atĩ twĩkũrĩa na maratathi na hahwĩre ateti aingĩ mararĩ nayo makinina ciama ciao nĩguo maingĩre kĩama-inĩ kĩa Jubilee yothe na wĩhokeku wa ithurano cia wamũrani rĩu nĩ yambĩte kũhurũkio. Mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee wĩna kandi nowe ũngĩnyita itemi ithurano-inĩ cia wamũrani. O mũmemba wa Jubilee ena kanya kamwe tu ga gũthurana na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio gũthurana kaunti-inĩ ĩrĩa ateyandĩkithĩtie. Nĩ mũbango ateti a Jubilee maiganĩire naguo na kũringana nao nĩ gũthiĩ rĩu. Gũthiĩ ground gũchapa siasa kabisa. Tũrarũgama tũrĩ andũ hakuhĩ 11 na niĩ ndimakaga na ndicokaga na thutha. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ rĩu tondũ nĩ kwagĩa kandi icio atĩ rĩu gĩthurano nĩ gĩgakorwo kĩa ũma na waragania. Aca kĩrĩa kĩgeka kandi ici wa mbere nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na nĩ kũgirĩrĩria mũndũ ũrendaga kũiya mũthenya barigici. He mũndũ wa IT rĩngĩ ũikarĩte handũ akeyũria atĩrĩrĩ, yes nĩ mathondeka kandi, ingĩhota atĩa gũcinda gĩthurano na njĩra ya ungumania. No na kũrĩ ũguo mũbango wa kũhũthĩra ũtaaramu na mĩtambo ya kĩrĩu mĩhang'o-inĩ ya ũteti nĩ ũndũ ũiyũkĩtio na njĩra itiganĩte. Ataaramu a kĩũteti mena nganja na ũrĩa ũkwamũkĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ kĩrĩa gĩtataũkĩirwo nĩ ũtaaramu ũyũ. Woni wao nĩ atĩ mũbango wa gĩthurano gĩothe wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ mũhũthũ makĩria ũndũ nginya mũndũ wĩ gĩcagi-inĩ gĩthinĩkanĩirio irĩma-inĩ nĩ araũithĩrania. Gĩbarũa gĩa kĩama kĩa Jubilee nĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mataũkĩrwo nĩ ũtaaramu ũyũ mwerũ. Leo hii hatuna magavana, hatuna maseneta, hatuna ma MCA. Leo hii tuko wana Jubilee ambao wanaenda kuuza chama chao kwa Wakenya. Kila mmoja wetu tulio hapa, aspirant wa MCA, aspirant wa mjumbe, wa senator, wa governor, every aspirant will now join the presidential campaign on equal basis. Ona mũngĩhũthĩra kandi kana mũhũthĩra njĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe na gũkorwo atĩ kĩama nĩ kĩambĩrĩirie copy kuga ng'ania nĩwe tũrenda arũgame haha, ng'ania nĩwe tũrenda agakorwo aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, ng'ania nĩwe tũrenda agakorwo aikarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Ũhoro ũcio wothe wa kandi nĩ worĩra thĩ. Mĩtaratara ya kũrũnga ithurano cia wamũrani o igĩthiaga na mbere he kũrĩa nditi ĩtangĩtuithanio nĩ mĩtambo na ũtaaramu na ũtongoria wa Jubilee ũkoretwo ũgĩikaria andũ metha-inĩ. Gũkũ Nairobi kwa mũhiano arĩa othe mendaga kũhũranĩra iturwa itiganĩte kũratuĩka maikaririo thĩ na thutha wa ciumia igĩrĩ merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra ũiguithanio wao. Ndingĩkorwo ngĩnyita kĩndũ ta kĩu mbaru hakwa personally tondũ wa rĩrĩ o mũndũ he igai rĩake rĩrĩa Ngai amũtuĩrĩire na rĩrĩa kĩrĩa Ngai augĩte nĩ ũgatuĩka rĩ nĩ ũgatuĩka. Ndingĩenda gũikara atĩ njuge ũyũ nĩ mwega niĩ ndĩ mwega reke andũ mauge na andũ makuga atĩa na niĩ gũthiĩ mashinani Nairobi. Kĩrĩa kĩna bata nĩ andũ mahote gũthiĩ kana nĩ nomination kana nĩ maiguanĩre maũndũ mau merĩ nĩ magwetetwo no matwarie ta kĩndũ kĩ. Angĩkorwo kĩama nĩ gĩikara thĩ na gĩkĩha gĩkamũndũ na gĩtinacoka kĩrekereria andũ ma decide nĩ ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũrenda kana tiwe, hano megũkorwo matetera-inĩ tondũ no mũhaka andũ marekererio mambĩrĩrie gĩthurano kĩao na kũnominate. Mũbango wa ithurano cia wamũrani ũtambũrũkĩtio wega na amemba othe maronekana ta maiguithanĩirie na makanyita mbaru njĩra ĩrĩa gũbuatwo. Gĩbarũa gĩa ũtongoria wa kĩama gĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ IEBC yambĩrĩria mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura. Mbĩtĩka ĩgatuithanio itĩna-inĩ rĩrĩ kũringana na ũhoti wa kĩama wa kũiguithia itugĩ ciakĩo ciĩyumĩria kwĩyandĩkithia. We will not win because we are Jubilee. We will win because majority of the voters will be on our side. Kama wewe ni mtu mzuri ambaye hauna kura ama hujaenda kupiga kura, wewe ndio sababu
ya sisi kuwa na viongozi ambao hawafai. Mwanasiasa ona agikugeithia aonaga kura, nona angiona thũ yake erĩgĩrĩire kũheo mwana, onaga ucio nĩ thũ ingĩ ĩraciarwo. Koguo mwanasiasa kĩrĩa ebata nakĩo mũno thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wake nĩ kura. Mĩhang'o ya kwandĩkithia ikia kura nĩ ya bata na ya mwanya, na nĩkĩo ĩroka na kĩĩranĩro. Tutarudi hapa kwa huu ukumbi, tutoe shahada kwa ward, tutoe shahada kwa constituency, tutoe shahada kwa county ambayo itakuwa imeshinda kwa kuandikisha wanachama wa Jubilee na wapigaji kura katika uchaguzi ambao tunaelekea. Mundu urenda basari ya gavana, mundu wothe urenda license ya nduka na ya karubu, kiuria kia mbere ni ukamba gutwonia tigiti witu wa voters card ati ni we registered ta muikia wa kura, tondu tutikwenda mundu ono mo witu wa ruriri rwitu hasa Kirinyaga kuria twendete Uhuru ithuothe tukamuthura na kura 100%, na gutire shortcut, no nginya twiyandikithie. Riu ndi bindi ya kwiyandikithia na guthie ne guthie gutigucoka na thutha. Ni ukoragwo hindi ya itharu na kahindi meruka, na gutiri hindi ingi njega teno tuone kamwe kaka twambe twiyandikithie ta andu aikia kura. Mundu wothe ukinyitie miaka 18 na akahitikia etikire kuoya kura, tondu kura iyo niwe karitamini hindi ya kinya ni mutongoria uriku ugathana bururi wa Kenya. Harĩ andũ mirioni 6 arĩa merĩgĩrĩirwo kwandĩkithio werũ nĩ IEBC, andũ mirioni 2 merĩgĩrĩirwo kuma icigo-inĩ cia Central na Rift Valley. Ici nĩcio itugĩ cia kĩama kĩa Jubilee. No kwandĩkithia andũ ta aikia kura nĩ ikinya rĩmwe. Ikinya rĩa kerĩ nĩ kũmoria meyumĩrie gũcuka mĩtĩ. Ona gũtuĩka atongoria aingĩ makoretwo makinyũrũria guoya atĩ arĩa manyitaga mbaru Jubilee maya kwaga kwĩyumĩria gũthurana ta Mũhuhu, ataaramu a kĩũteti manyitĩrĩire atĩ no nginya ũndũ wa mwanya wĩkwo nĩguo ũritũ wa namba cia Jubilee ũkonekana thutha wa gĩthurano. Nĩkĩ kĩngĩtũma we ũkĩre thinacara ware raini rĩngĩ mathaa matatũ? No nginyagia mũndũ okagĩra nĩ kĩrĩa either onete na hau thutha-inĩ kana kĩrĩa erĩgĩrĩire gũkona after aikia kura. Kiu nikio gitumaga mundu ringi okire rucinĩ ahare raini mathaa maingĩ riũa-inĩ kana mbura-inĩ agaikie kura. Ningĩ ũngĩrora thirikari ĩno ĩrathana kahinda gaka rĩ, ĩrathana rĩrĩa kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Ũhoro wa ũkora, ũhoro wa icu wa mbeca cia mũingĩ, ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno, mawagi ma wĩra andũ makabutwo, kambuni iria ingĩ ikahinga biacara ciao, no gũtirĩ ũndũ ĩreka ũhoro wĩgiĩ corruption ĩrĩa ĩrĩ kuo na ũici wa mbia. Koguo tũrathiĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire. Andũ marora ũguo na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũingĩ ũkĩringithania. Mũndũ arĩ handũ horu arora mũndũ ũngĩ mwena ũrĩa ũrarĩ arĩ, ambagĩrĩria kũigua ũru mũno, akona ona gũtirĩ ũndũ ndĩrateithĩka haha ũguo. Mau nĩmo maũndũ marĩa maratũma gũkorwo kwĩna meciria mau ma kuuga atĩ kwĩna gũtambathi. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ 100 nĩkĩo kĩeyumĩririe icigo-inĩ iria inyitaga mbaru Jubilee na njĩra nene gũteithĩrĩria President Uhuru Kenyatta kũhotana na gĩcunjĩ kĩa 50.5. Itugĩ cia Jubilee cingĩyumĩria no nyihu wa gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100, bũrũri wahota kũingĩra mũrurumo-inĩ wa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩa President, barabara ĩrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrenda gwĩthema na njĩra o yothe. Wenzangu, mumekubali kwenda tufanye kazi? Mumekubali tuende kazi? Mimi nataka kuona kwa mikono kama tumekubaliana twaenda kazi, tukiwa kitu kimoja na Wakenya pamoja. Nĩ mĩeri 7 mbere ya gĩthurano na o mũthenya gĩtama kĩramũkĩra mũcoro mwerũ. No firingi ĩkahuhwo mweri-inĩ wa 5, Commission ya ithurano IEBC yatemania register ya aikia kura othe na kũrĩa moimĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.